Nduma yokiri munene ĩrĩa yũmbĩte thingo-inĩ cia thibitarĩ cia mũingĩ bũrũri-inĩ ĩtigĩte makiri ma arwaru na igirĩko cia kwaga ũtungata wa thikũ irorete o mũgwanja, na hingo-inĩ cia thibitarĩ nyingĩ arangĩri matigĩrwo gĩbarũa gĩa gũkinya ndũmĩrĩri nguhĩ ya arigitani ya atĩ matirĩ kuo na matiũrĩ rĩrĩa magacokereria. Mũgomo wa arigitani wahiũhirie ngwatĩro rĩrĩa arigitani manjĩrĩirie gũkua ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19 na makĩria mweri-inĩ mũthiru thutha wa mandagĩtarĩ 10 kwĩrĩkana nĩ makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ. Thirikari rĩu ĩkiuga nĩ yamũkĩrĩte mateta mao na nĩ ĩhotorete kũmahe ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Although we have some challenges in the health sector, we must remember that our endeavors are a work in process. Building a robust healthcare infrastructure at the county level has to go hand in hand with protecting our health workers as well. And indeed, my government is working on this. Akĩaria hĩndĩ ya mambura ma jamhuri kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi, President nĩ atũgĩrĩtie wĩrutĩri wa arigitani mbara-inĩ ya COVID-19. Mũnini wake William Ruto akiuga nĩ ihinda rĩa kwĩhotha na ũnyitanĩri wa Kenya mbara-inĩ ĩno nĩguo kũhe bũrũri ũhotani. This situation is unprecedented, and Your Excellency, it calls on all of us to have a unity of purpose, unity of thought, unity of plan. As I have said before, and I will never tire in thanking our healthcare workers for their dedication and selflessness amid the great health pandemic of our modern era. Their professionalism, excellence, and unfailing commitment to their sacred oath and their sacrifices must also be reciprocated by Kenyans acting responsibly amid the COVID-19 pandemic. Ona thirikari ĩkĩringagĩrĩria arigitani macoke wĩra, matũra-inĩ gũkirĩte ki, kaunti-inĩ ya Meru, arigitani makiuga mũgomo wao ndũgũthiraga watĩra, rĩrĩ magana ma arwaru mwena ũcio mathiĩte na mbere na kũgirĩka. Katibu munene the National General Secretary atiumbĩte kwĩthĩra akĩandĩka in agreement kana in letter ya call off the strike. National strike is still on na niendelete. Mwankaria katibu munene akaomba kwĩthĩra akiuga mugomo yukumba kwitha yukithira. Thirikari yugĩte nĩ ĩgeretie mũno gũkinyĩrĩria mabata ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na kuma mũrimũ wa COVID-19 ũtonye bũrũri-inĩ. Makĩria ma itanda 867 nĩ ndure na ingĩ 20,910 cia andũ arĩa maigĩtwo keheri-inĩ nĩ ikinyĩtio thibitarĩ-inĩ itiganĩte gũtungatĩra arwaru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.